Kurare na icanjama riria aciari mararutire ciana ciao irathi cukuru-ini cia Nyakinywa, Makutano, Njorua na Wangwaci, makiuga thirikari ni iremetwo kumahe ugitiri wa kuigana kurumirira wongerereku wa uhaguku wa ugitiri gicigo-ini kiu. Arorongania aya matongoretio ni MCA wa wodi ya Olmoran George Karuiro marakinyukiria makiria ya kilomita 15 o nginya broti ya Kinamba gwetha mweke wa kwaraniria na munini wa commissioner county ya Laikipia. Na twina kimako muno ni tondu ni turari na kifaru giki gitu riria kirokire Wangwaci post ni kiracokire kirathamio na kirathie kuria tutaramenya niku kiratwarirwo riu tutigitwo o uguo rurie-ini. Aikari aya maugite kwa ihinda ria ciumia igiri riu makiria ma ng'ombe mirongo itandatu ni ciyitwo na andu atatu makagurara uru tharikara-ini ici, umwe wao ari borithi wa muhohio. Ng'ombe no cihote kuiywo cia mundu wina bunduki cikaiywo muraia we mwene ahana ati koguo muraia mwene ndari handu ari koguo riria turaginyira ng'ombe tukerwo ati ng'ombe ciehana no thirikari ndingithie tari Sudani cire na ni Kenya koguo twagwe tuneo bunduki thigari cinuke ciwo macuka ciekere maretho ithe tuneo bunduki ithe tukinyire ng'ombe ciana icio nicio twendagia ng'ombe icio tukarihira cukuru ciana citũ itirahota guthoma ni thina uria twinaguo ciana citũ itirahota guthoma ni thina uria twinaguo ndirarigwo ithuĩ andu aria matari na hinyari turiteithagio no na niguo twina thina muingi turoragwo ta nyamu ndio arokire we mwene na inspector marauga ati thutha wa thiku imwe niguo gwike kondu na ng'ombe ni ikugirwo stoko irathi irakinya na hau iracoka na cirari na kifaru gwatuika kifaru kigire andu anga guku Kinamba turori atiriri ithuĩ ka tutire Kenya gutire thirikari kwaheanirwo nginya ndege iraneo matiengi irarega uka kugira ng'ombe icio niki. Mubunge wa Laikipia West Patrick Mariro arari na ihinda iritu akigeria kuhoreria aikari aya aria maramugiriirie makiuga ndaramanyitirira uria kwagiriire niguo mone ugitiri wa kuigana. Njui andu aitu marauga ati gutire undu marenda kuigua nginya ng'ombe icio irairwo icokio. That is the most important thing. Uici wa mahio kaunti ya Laikipia ukoretwo muhari-ini wa mbere hari gucangira wagagu na njukaniriro gatagati ka nduriri iria cikaraga na iria irigicĩirie kaunti ino ya Laikipia, undu uria mahoete thirikari wetherwo kihonia kaimana. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.